mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. And you people in Central Province, you must ask yourselves, in whose hands will you be safe? Ndio mimi nataka hata tumwambie huyu rafiki yetu governor Kiraitu atupime akili. Sisi tuko na akili, awachane na kutupima. Bwana anakuja kuzungusha zungusha hapa, anatuambia kitu gani? Ati tumekuwa wajinga. In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe? Wacheni utapeli bwana. Wacheni hiyo. Mundu akienda kuhukia rurire abagiriria kunyururia kunyarara kuhuthia na kuruma atongoria aruo Gikuyu kei na Mwoe kuona gutire nganja ici ni ndegu mitheko eto shararuku Ihihi ni mwiyuragia kira gitumaga Ruto arume atongoria Mount Kenya na darume atongoria akwao ara matamunyitaga baru. Abiririe na kuruma President Uhuru Kenyatta mutongoria urio thukiirwo muthegi wa ruriri amwitage murefi munywi wa fangi na tapeli kana jagiri. Kuringana na undoire wa Mugikuyu muthamaki muthukire muthegi wa ruriri ni mundu ufatine kuheo giteo na mundu ungimuruma ni arumite athuri na netho nene ya ruriri. Waguthukia muno ni ati ni mundu kuma kwao guka kurumira athuri a Gikuyu na njuri njake kwao akihuragirwo hi ni tukunia turiagurite na irio cia nda. Kwa Rift Valley, Gideon Moi, Joshua Kutuni, Alfred Keter na Geige mati munyitaga baru no ore waigua marumete. Nigithengia na Mount Kenya kuria areta atongoria thure ciugo itari ithabu. Ruto ni athiaga icigo ingi ta Western Mombasa ona muthenya ungerari Githumo. No ore waigua rumete Wycliffe Oparanya kana Musali Mudavadi Western Mombatha. No umuigwite akiruma Hassan Joho, Kingi Saboja na aria angi. Ona Githumo no uraiguire akiruma Raila Odinga. Kai age korwa nyararita Mount Kenya atia guku araingira karika kurumata ngoria kuo. Uria Gikuyu gikubatara kimenye ni ati Ruto, Moi na mukoroni ni mahanaine. Ni Moi wega gwatha Mugikuyu no nginya onine itugi ciake, na uguo niguo Deputy President areka umuthi. Ni njama nene irigicirio na kiriga kinene na abiriria tene ari o muruto wa Moi riria atongoragia wa AK-92 kuhura njamba cia ruriri ta Kenneth Matiba na President Mwai Kibaki mwaka-ini wa ngirimwe magana kenda ma mirongo kenda na mugwanja. Uhuru Kenyatta akinyitana nake mbere ya mwaka wa 2013. Muoroto wake wari kunina muku na rumena ruria Ruto ahandite gatagati ga Gikuyu na Kalenjini mbere ya njũragano cia mwaka wa 2007. Uria Uhuru atoi ni ati munini wake ari na njama mengi ya kunyitana na President ahote kuingira Mount Kenya niguo thutha ucio arehe njatũkano na kunina atongoria Mount Kenya aria mari na hinya. Ihihi ni mwiyũragia uria gwathire njamba ciari hinya cia Gikuyu ikiuma wathani-ini. Atongoria ta Martha Karua, William Kabogo, Peter Kenneth, KB Gitura na angi. Mundu ũĩ nĩ ũĩ ũrĩa nominations ciahũranirio wabici-inĩ cia Jubilee kũrĩa Ruto atũire ambĩte hema na ũrĩa acokire gũtigĩrĩra arĩa angĩ nĩ maiywo kura ciao thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene. O itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria muoroto wake wa kũhukia rũrĩrĩ, rĩu arahenia mbeũ njĩthĩ arĩa matoĩ historĩ yake na ngero cia Ole Nguruoni na Moro na itemi rĩake mbara-inĩ ya kũingata Gikuyu Rift Valley mwaka wa 2007 nĩguo gũtuthũra njatũkano ona makĩria Mount Kenya. Mũgĩkũyũ ũyũ na gũtaha no ti gũtahwo. Ũguo nĩ ũndũ makĩtie andũ kuona atongoria amwe a Gikuyu nĩ ũndũ wa nda ciao makĩhũra he makiugaga ngemi rĩrĩa mũndũ arauma Rift Valley gũka kũruma atongoria Mount Kenya ũndũ atekaga kũrĩa umĩte. Rĩrĩa areta atongoria gema irimũ nĩ ũndũ wa kwaga kũmũnyita mbaru, no areta irimũ akorwo ti rũrĩrĩ rũgima rwa Mount Kenya. Ruto nĩ akũbatara amenye ciaigana nĩ ciaigana na mwĩtemengeri ndamenyaga ikĩhoha. Ndacio na rũkomo kĩmenyi amenye ikiunwo.
Wada mulirika neno ibi twarua ni ero kimanyora Tokeri kathende mutu ayu kanyarodho anayo Inonya muneroru akorone iti tothare mburi Wanaro mwane nyoka onaga kamo kwa gathithi muko